Gikisokanirio muromoine wa hema ya gitungano
Nake Musa agekera kirende kiu atiri. Oyo nebuwa odo ya Jehova athanete weku. Nake Musa agetwara twara Haroni na ariũ wake hau. Akĩmathambia na maĩ. Tũgĩtũria tũratĩrie rĩ, hau getha ũkorwo ũgĩũka wega. Rehe maĩ macio meigo haha. Rehe maguta marĩa me hau getha. Tũthambia andũ aya kũnja mũbuto hani o kwambambarario o ũguo tu kũthatutha hani nĩngũmera gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athambio na maĩ inyuĩ mũmagirie ndamathambia inyuĩ mũkamagiria nĩgetha hakorwo he hega amba ũtigĩre ũguo Jehova nĩndamũra maĩ maya na ndamatheria nĩgetha Jehova thambia andũ aya ndungata ciaku magũrũ ũguo nĩ kuga agĩkorwo kũu roho wa thĩna ũmumaga thutha Mwathani matuĩka thĩnjĩri ndũkareke matuĩke athĩni agĩkorwo kũu roho na magongona agĩkorwo bamĩrĩ-inĩ ĩno ĩmwe yaya Mwathani kũna kũndũ gũtatuĩka gũtagĩa na thĩnjĩri reke Jehova kaigua Ibrahimu bamĩrĩ-inĩ ĩno yume athĩnjĩri na agĩkorwo kwĩna mũthamaki maumaga andũ aya thutha ngũmatithanie na mũthamaki maya ũmũthĩ rĩrĩ igongona rĩtuĩke rĩa rĩamũra Jehova Ngai nĩgetha kũrĩa magũrũ ma andũ aya magakinya ta athĩnjĩri rĩ nawe nĩ kũrathimwo ũkarathime itũũra rĩu ona mũciĩ wothe marĩthia na rĩrĩa rĩothe mekũhũthĩka kĩgongona-inĩ nĩcio ũmĩrathimage ndathĩria maĩ maya na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai wa ithe good ndathambio cio mũkagirio magũrũ ndamũthambia tũgati makamũhũrwo wambarĩte yothe njĩri agĩkorwo kwao gũtiumage itonga ũyũ nĩekũgĩa indo magũrũ make nĩ ndamarathima kũrĩ kuothe makathiaga Mwathani kwambarage kũrĩa kuothe arĩthiaga atũgagĩre mũno ndamũtue ndungata na ndarathima magũrũ make angĩkathiĩ mũciĩ anyitwo ũgeni aribaribe angĩkũnyitwo ũgeni ariharibe magũrũ maya make Mwathani mũciĩ ũcio nĩũkaga kũrathimĩka na magũrũ maya make mangĩgakinya kũndũ atuo magũrũ maya magatiga kĩrathimo ndamarathima na ndamũkithe maraini o yothe yake genetical spirit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho Mwathani wee ũtũũraga tene tene Jehova Ngai wa Iburahĩmu nĩ ndatigithanie ndungata ĩno na raini yothe ya genetical spirit no gũkorwo kwao ona ti kũthĩnjĩri ona no gũkorwo kwao gũtiĩ arĩa atuĩka mũthĩnjĩri kĩgongona kĩrĩa kĩrũaga na thĩnjĩri gĩtigakinyĩrwo ũyũ agĩtũũra akwathĩkĩire wega waku nĩkĩo kĩrathimo gĩaku nĩ irĩ muma thutha nĩ ndaitĩrĩria riri magũrũ-inĩ make na agĩkathiĩ kũndũ atige kĩrathimo nĩ kũrĩa ĩrathimagwo kũrĩa arĩranga kũrathimagwo nĩ ndamũtheria ona ndamũtigithania na mangũ mothe marĩa manu mũthĩnjĩri thutha mũthamaki wothe wĩmũkora kĩgongona-inĩ kana gwake mũciĩ ũmũkĩrĩre rĩ magũrũ maya make rĩ mwathani ũrĩtha rĩ nĩ marĩhotaga mbara ciothe kũrĩa marĩthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru Jehova Ngai wa Iburahĩmu wee ũtũũraga tena tene mwene riri na gĩtĩo na ũgooci rĩ ũtekuno na ngatho ciothe nĩ ciaku irĩ gũcokerera magũrũ maya rĩ mao maya ndamatuĩka ma ndungata ona mothĩnjĩri atĩrĩrĩ awa rĩrĩa rĩothe marĩkinya kĩgongona-inĩ Mwathani nĩ marĩtigĩria hinya waku agĩgakinyanga kĩgongona-inĩ kũrĩa gũtũũgĩru magũrũ maya Mwathani ũrĩtha rĩ nĩ ũrĩ marathimaga na ningĩ kũrĩa magũrũ maya makathiĩ Jehova Ngai marathime kana makinye tu nĩ kũrĩa ĩrathimagwo wawa wĩra wothe arĩrutaga na magũrũ maya kana kũrĩa arĩthiaga rĩ nĩ kũrĩa ĩrathimagwo ndamũtigithĩ nĩ roho wa genetically nĩ roho wa kĩmbarĩ nĩ ngai iria cianũngwo gũtĩĩgĩa ũthĩnjĩri kũu mwathani kana gũtĩĩtongo Jehova Ngai magũrũ maya make rĩ marĩthiaga kũrĩa gũtũũgĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru Jehova Ngai wa Iburahĩmu wee ũtũũraga tene na tene mwene riri na gĩtĩo na ũtĩĩku ciothe nĩ ciaku ndungata ĩno na magũrũ maya make rĩ nĩ ndamatithania raini ciothe cia mbarĩ na agĩkorwo kwao gũtĩtuĩkagwo athĩnjĩri na kwao gũtĩanwo athĩnjĩri na mbarĩ ciao cianerwo itĩngĩtungata ũyũ nĩ ndamũtigithania raini ciothe cia mbarĩ ona mbara ona magongona ma genetical spirit aroho ũrĩa umaga athĩnjĩri thutha ũkamaniina Jehova nĩ ndamũtigithania naguo na magũrũ maya mangĩgakinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku rĩ Jehova Ngai wa tha magũrũ maya nĩ ũrĩ marathimaga ona ningĩ kũrĩa
kadi na kini na maguru make ni kuri rathi mago theini wa ritu ria ngai the ngai muriu ona ngai roho muthe eka makiri kini bendragi kaundu kamwe nikigira ngira namba ika ikamunina agate nginyari yuake ndia tuteithie muno nike tuhitukagi jigo ngona riu kana twahitukiria maguru mando acio raini ya kindu gitwo separation sacrifice kana igongona ini kana kigongona gia kumatithania na raini fans ya Kimberly kenda guke wega praise God thank you ndena marikia ipisi cioyo hore ciume icokio nao marugamena nigetha makindore riu getha guke wega sokye mikonro yanyu bara mugukomete mubuma bumure sokye mikonro yanyu sokali bara mugukomete mubuma bumure tukamenya ura tugeka ithari ringi koma tumbona mugo koma tuhau umuraitu ayi umuraitu nene tuingira ini ari amura kana ku amura na ndena leo jetie family ino family ino niyo nirenda kuitia nitekite undu wothe nita ndiramurana ndamba kuingira kanyini kambi hitwa leo familia Josephat Muremi ikiwa uko hapa wewe ni familia wa Josephat Muremi Hurai familia ono kiruega leo ni mondo ene yoka ko nego okete kuitiria maguta ko teo roge to gweka hauno ho tuthiete na mayo ni maguta moka kwanyu ona nirenda muroho maguta ni kama okiri nyumba itu na maguta masi ni mambara leki nyumba itu na ni matumizi nyumba itu ithereme na ngai ni andika na nyumba itu ni ndo wa maguta makwa ni musi uingira maguta ni utheremaga ngoma ni tesera gogwana kundu kuingira maguta Dena tugikire ko ne nyi na muhete mbere ya ngai mwanake no emuni ni ora ngide gukira ngianyu no nena tugikire kandiro na muhikire kandiro na ngai ati ni muri yake kagira maguta na mukane ni hiria tasokera ithu na kumunzi ya ati ni mugokira maguta mayo itanirija hari mwanake yo ani mundu gito muri mutika mokira mutika mokira mu mumene na munyara na maguta make ugani ndehita ugani ndehita sema ni meapa Sema ni meapa. Ndigokira maguta. Ndigokira maguta. Mamu anakeo vitu. Ndehita. Ndirimatea. Ndehita. Ndirimeiha gilia. Ndimarendadhi maga. Menyumba yune yitu. Keda manya maragie. Uge ndehita. Iso kira ina dhai. Naimu adhani lewelewega. Kemi suma anako e Kemi suma anako e Nige to tena mamura to ambere liya nambo Kemi suma anako Familia Pius Nimoke ha Ikiyo kuna familia ya kina Pius Tapadhali kimbieni kwa raka Na usikoze kukunja Usikose kukunja ikiwa uko mahali hapa. Umuelewe tuko kwa madhabahu sasa. Na Mungu yuko hapa ama inamaliza. Kwa hiyo oya Mungu manyita. Ogo ni ngome yako mwaparalia. Mkishikilia haya mafuta, hii mafuta itawainua. Tena na mumali oke tete. Haya bado akaita na mutunga tiri. Ni ni na mutunga tiri agaita ya mno. Konda ni teri ni maguta masio mabare. Dio ya geta na maguta maliku. Maguta maya maroka kwanyu. Nende na tugekire kandiro ne hiwi. Mute kona ni noka mundu kanyu. Ona hai ni unduga tayanga. Dena ukoro tuke muamura. Kana jokoma ni yeku muamura. Ni mure ya teka gira maguta maya. Uga tu teka mokirila. Uga tu teka okirila maguta maya. Ni tuwe heta mbele ya ngai. Ni tuwe heta mbele ya ngai. Uga ninde hita mbere ya ngai ati ndigao kira maguta maya ma Pius nimeapa nitaiheshimu kama mfa ya Mungu nimeheshimu nitaiheshimu
haya mafuta ya Mungu nime hapa kwa umote kama okerira haya iso okerina nayo mahurire uherwega haya tuko na familia ya kina Mungu wa Kibusi tuena familia ya Kibusi ayo kormuigo kutengerai neihenya tengerai kibieni kwa alaka tafadhali kokai tuhani ni mutegame tigire mutegame tigire mundu no mona kana mbura sire kona no kamundu kare gitu ah kibusi wa ike musinane mutu ne maguta maguta meiteka ni mamba ragia na ni manina ndera tukekele kanero ne iwe ya kwamba mutaheshimu haya maguta yera matigoke kwanyu matuike thina kwanyu mumanyitire ne mekumwambararia Maya madieta wite kaharewe. Ndete na ita maguta. Chogo bata ina amurana. Eke tuge mwishe tuane inyo. Baba. Rundua kiera wame. Ndete tuge kiri kano na inyo. Ndete kana nimule teyaga maguta maya maki busi. Nimule mateyaga. Nimule mua ya kata mutunga tiri. Maguta maya ni male muradi maga. Nimule mabara lia. Mutekama okirira. Mutika mutengeria mukimuta kamundu. Asa. Aya. Nimwe heta. Ni na mama. Ugere heta mbere ya ngai. Uga hakuri uge ni nde heta mbere ya ngai. Ni nde heta kama utamaya. Ni mama mwana kiyo yitu. Mama kiyo yitu. Ni ndiri matea. Ni ndiri matea. Kedha manda dimage. Ni nde heta. Ngai ndiri ya. Ngai ndiri. Iso kire ina dai. Ufurego heroera. Matia kiyaya tambere ya ngai Jaka toke kwa familia Murugoto Mugo Joseph Mugo Familia kina Mugo Haha, na wewe una familia yo Mundu wa mungu familia Daga nduga ya tekiri atigo hau Nduga ya tekiri atigo Daga ya tekiri atimoge yake Mwiri umumbu dule Familia kina Murugoto Mugo Joseph Aha Asanti Asanti Nindaone ni makinya Na tondo magutamaya ni madhiete kwa nyuna mure ikara na jinamo Uyo Anuma holeretu Magutamaya maloka kwa nyu Magutamaya maloka kwa nyu maya mamugo Maya madhiete Uyo no mundulingu akawainda Ndari keita nyihiri ikumi Ndari kono mundu akawainda Ego korona maguta Veino wake Ndari ke ikumi Ego korona maguta Ndari kasia kui ikumi ndari mundu akawainda Ike hiri ikumi ndari mubi obotu wako inga tangenya dahi mono Vakubende hiri na kanuwe Kwa anja niye ntika kwa ndotiko igwa ya dahi mono Yani iku turokege sana ugu panini Tonu wa maguta maalea Makorona kinya mono Ni makoro meno obotimu inge wakua hora Na ni mumaye madhiete kwa itika metuine ya mutuine wa mundu Uto Joseph Mugo Maguta maya maroka kwa anyu Ni muka amadhi kagira maya Duruwe mwondika mwokirira Nidoe hitambile ya kai Oya gua kohani ni ugu we hetan geo naga, gua nida hetan yu, gua roka gua kau ke hani ni mutu ke maruha hari baku be, aba li bau muke mukau kere, mukau ka hamu eno yu, ngaha god, mukau ka tumu eno yu, soka soka na hau, ngego yu bala yehene yu kiyo kiyo, ake mahum, ake soka, ake mahum baka jo, ake soka, ake mahum baka jo, lehe kan jo isiyo. Tugati uka itu tidak mudi. Aki mahumba kanjo. Mungkin ini saya sebenarnya tugati menyita mudi. Aki soka aki mahumba. Aki soka aki mahumba doy. Kanjo. Kita tuh aki soka. Aki mahumba doy. Kanjo. Good. Agisoka ke mahuba kanjo
ini tuh kalau tuh kehujia, kamu naik yui. Ayo soka, aku mau hubang gua, kita mau mandoi. Kaju, karena tiku kuero. Aya, kita beli ini, tuh beli dua mamone, namu mau lari. Eh, hubungi ya, nasi mau mau lari. Ya, kita mau lari. Ano ni Marunga? Makobi ya wapi? Praise God. Natondo maguta tuyo suru. Matenite kena mito yao. Reki atumia maomambe maoke yama. Keda masoke siyo yigiri datu. Atumia amatiko ni yale mambere. Nema ete alakasyo angi. Kamu nani na wao. Watu gongona mumba gali haha. Makobi ya wapi? Praise God. Ha. Tangai ya ini bagi ni kaya tak dia muruni ali kita tak tiba mau doa ke. Ia muruni ali kita tak tiba. Ali ke hal. Sugali ke hal. Sugali ke hal. No sugali ke hal. Ah, mesti ke kau lepas mili orang hilu. Wapi ni nak kau ni mazuri tera. Nemu apa na? Merkuo. Mendruwo guli kata nake mundu wa kamera ga koroni ari yetu bisa ka muro guli mu ka ka betu kidirio. Praise God. Thank you. Arosu mesmati. Mesmati. Mahure iro hirwe. Aya, ere ndrega mundu lere. Torai mundu le. Aya, mutumia egu ka hambere ya mundu wake. Uke rome. Wapi yesu egu ga soke thutha muno. Ruga maha. Nini nenda ate? Mojo horere adhulia ya maani. Nini mkujira kana nimeku wa muro kana mateite liyo mahuta. Tono, ute mungu wa maamurete. Ute mahuta meite kwini nini mkujira. Kani muko meite kidia. Kana tigo, aduwa ya korbe namba imbu. Nima be mundu kiri kana rogea kini yake.